uguo ati nini mamena tiwe irigu arera Samueli niguo eti nini marega tiwe koguo system ino na hende ya gwanjia gutuika ati riu andu ni manjia kurania atiriri mburi ya miruru umenye kingai tobatie tugitire muiritu gutigana kora miruru agitirwo nigetha riri ndagagiciarire riko-ini no igua koguo ni kirira kia Ngai ruki nakio ni kirira kia Ngai twakurania na kingi riu kirira giki uguo Ngai akihita no nginya kigwe niguo riu gucokia system ya Ngai niyo revive tondu system ya Ngai niyo yari ho mbere riu system ya Ngai niyo roka ihatite mathibitari maborithi njera iyoka igakorwo maundu macio riu mothe ni moka meherete ndio kanyita no ni mwako mutheri no riu kuingira uguo umenye no nginya hakorwo hena bara igie mundu uria ugukuire hakiri na no Ngai ni arenda atiriri uke wohorwo hakiri utige gukorwo wi murumiri wa na kwina thina wi murumiri wa muhunjia tarora Mathayo 28 Jesu arera Mathayo 28:19 Jesu arauga atiriri thi mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa ngo Jesu arauga Mathayo 28:19 no muthi uyu uguo ni ndiguaga ati ni ndi mucirika wa Jesu njigua ni ndi mucirika wa kanitha muno ni muhunjia wi ati ni ndi mucirika wa ngania katigo andu maigaga na ukiri ona kanitha iki advertise tondu ni iranirerwo ta kiriare ta migunda ta ndukari urakiona kanitha witu ni thia kwa ngania thia kwa ruchoni no tufatie gukorwo atia ithu tufatie gukorwo turi arumiriri a Ngai no riu umuthi uyu uguo tutirikorwo turi arumiriri a Ngai tukorwo arumiriri a andu kiumbe no riu message ya Jesu ugite atiriri thii mugatume andu ri ciothe matuike arutwo ugite atiriri ni undu ucio thii mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukibatithanagia thiine wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru niguo niguo fundithania no riu hena thina wewe mucirika wa Jesu kana we wa kinuthia ni thiaga gwa kinuthia ndigora nyita kanitha itu ni ya kinuthia umuthi uyu ingikwira Jesu igire ona acha pastor witu ndana twiro no hena thina na tukire na thina koguo atiriri nona twike hoini kanitha witu tigwa na niui hindi ria woka gukorwo kwina undu ndiria hoka haumire undu hoka haumire ki yani hokire haumire undu riri ati kanitha titoroka wega andu managenagia Jesu no Jesu ni utari mwe ni utari mwega no igwe Jesu ndanatumana guthi gwikwo uguo no andu aria moka kurehe ritwa riu ria aria moka kuhunjia Jesu niyo moka nokora riu ona andu tuge ona ndanakwira andu aria unduire riu moya atiriri mauga kwa Jesu ni ndaimire na Jesu igite atiriri thiini wa Mathayo 12:12 Mathayo ati undu uria utangienda gwikwo Mathayo 7:12 ta thoma riu njire kana riu ni gikuo riu gikuo kirenda kurua na uhoro ucio tondu akianalize maundu macio mothe tondu ucio ri maundu mothe maria mungienda andu mamwikage inyue mekage omo onao ni undu uguo niguo ni gaturu kohoro wa watho ona wa nabii tathikiriria watho uguo niguo manicaga nona ngai akiuga ndukaiye tete no ende kuiywo ona ndu ucio nawe ndungienda no riu urawenda tondu ni uraia ni wanyita ta riu ukirwo ndugatharie ko ni mutumia waku uroyo no ne watho ucio ni mwega no tondu ni oroya no nginya orwe no tondu ni oroya ni kiro na ki ni kiro na watho ucio ti mwega ndigora nyita ungirwo okorwo ni urarogwo okorwo ni urarogwo wigwe ati urogi ti mwega ni ukuigwa mundu ucio ni arahunjia wega no gikorwo ni murogi ukuona watho ucio ni urakuhinyiriria ndio korona nona riu ciugo ici Jesu arauga atiri undu uria utangienda gwikwo menya ndugianeke ki ndukaneke we ndukaneke mundu uguo ni ukuingitie ki watho wothe riu mugikora nda kurwa na ciugo icio
Ru Jesu na Jesu ne akanalyze Eh. yani auga uguo niguo aramaanisha thini mundu maria mothe agukorwo akiuga undu uria utangĩenda gwĩkwo ndũgeke ndũgeke mũndũ ũngĩ rĩu uguo rĩu niguo ũru rĩu menye uguo nĩ auga ũguo no atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũguo maũndũ macio timo marabuatwo matibuatagwo ũguo ũmũthĩ yani gũtirĩ ũndũ no mũndũ ũcio ũbuatagwo hĩndĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mareĩta nĩ anjĩ nĩ Jesu koguo Jesu agoka gũthũkĩra agakorwo rĩtwa rĩake rĩthũkĩte tondũ andũ arĩa mamũkuĩte kana arĩa marakua rĩtwa rĩake mareka tofauti na rĩu makorwo nĩ aingĩ mũno rĩrĩa ndoka rĩu ta rĩu kwa mũhiano ndoka kuga atĩ Jesu nĩ agirĩtie mũtigetane baba Mathayo 23:9 ndagĩũka kuga ũguo andũ makanjĩra aca pastor witũ ndaugaga ũguo rĩu ũbatiĩ kũigua pastor wanyu kana Jesu nona rĩu hagakorwo hena rĩrĩ hena kĩũndũ kĩingĩrĩte na nĩkĩo rĩrĩ naigua nĩkĩo hena ũrathi wa rĩrĩ na nĩwe wethomera ũhoro wĩgiĩ Ngai gũka kũharagania maũndũ mothe ahande wake na ngakorwo ndũhingĩte hau ũguo tathiĩ na mbere wigue nginya he andũ tuge matakoneka muoyo-inĩ tondũ o hau Zefania coka hau Zefania hau ngwĩciria ndũhingĩte nyuma nĩ ngũthiĩ 10:85 tũthiĩ nĩ mũhari ũrĩkũ 10 ta 11 12 rĩu kuma gũtwaco andũ macokanĩrio kuma mũhuro waku ũgathiaga atĩa mũthenya ũcio rĩ ndũgaconorwo nĩ ciĩko ciaku ciothe iria waneka koguo mũndũ wothe mũru no nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka ndagaconoka rĩngĩ yani no gũtiramata atĩ wekĩte nanyita bata nĩ ũti o icio cia kũnjũkĩrĩra ũkĩagarara watho wakwa exactly nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwehereria andũ arĩa makenagĩra watho wakwa nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwehereria andũ arĩa makenagĩrĩra mwĩkĩrĩro waku acio mehere thĩinĩ waku andũ arĩa marangagĩra watho wa Ngai uno atĩ ikara ũrĩa ũkuona nawe ndũgacoka nĩ ũkũrathimwo nawe ndũgacoka kwĩgatha wĩ kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre onarĩ tũthiĩ na mbere onarĩ wanyita no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa thĩni nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova nao andũ acio magatigara o Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana maarie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rwo kwaria mathara ruoneke tũnua-inĩ twao atĩ andũ arĩa magatigara na gakorwo na maheni koguo na nĩ njĩraga ngakinya hau nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo wonaga no nginya warie maheni rĩu menye rĩu nĩwe ũkehera kana nĩ maheni tondũ rĩu maheni nĩ merwo no nginya makehera koguo menye rĩu nĩ gũcenjia kana ũkehera na maheni ndĩgonyita watua gũthererio gathererio namo nĩonyita no ũndũ ũcio no nginya wĩke atĩa rĩu ndenda tũcoke harĩa ũguo ĩtũthiĩ tuĩka atĩ nĩ ũteti na ndini haha na he handũ wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wona ũgwati harĩa ũrĩ tondũ ahunjia no nginya matunyũke no nginya mahingĩrwo nduka rĩu makĩhingĩrwo nduka yani magĩtio ng'ondu hau nĩho thĩna ũrokĩra nĩguo Ezekieli 34 kwanja 10 Ezekieli 34 thutha na gũkũ Ezekieli 34 good ndĩkuo rĩu Ezekieli 34 10 roiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithia acio na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithia acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo tathikĩrĩria tondũ haha rĩu andũ mathomagĩrwo hau makahĩngĩcwo haha nĩ eva nĩ tene na tene atĩ Ngai oka kũhona rĩrĩa Ngai ogoka kũhonokia ng'ondu nĩ ũguo nĩ tene na tene gũtirĩ hĩndĩ igatuĩka nyama ciao rĩngĩ no agoka gũtunyana moko-inĩ ma arĩithi rĩu ngoria atĩrĩrĩ ng'ondu nĩ ndunyane bado na rĩu angĩkorwo ti ndunyane nĩkĩ twĩragwo atĩ rĩu andũ mendaga gũfix Jesu atĩ nĩwe wĩna ng'ondu Jesu nĩwe wĩna ng'ondu yani no kũhoteke atĩ ũmũthĩ ũyũ ũyũ tũgayũkanĩte tũrĩa Jesu
Tukithoma Johana 17:20 Jesu ni arauga tubatie gukorwo twi kindu kimwe no hara ndukahinge hara ndukambe kuhinga Johana 17 Johana 17:20 mwari wa 20 oroiga atiri ningi kia oike ndirahoera ndahoera aria nao mari koragwo meihokete ni undu wa ciugo ciao ati othe mutuike umweki o toguo we awa wi thiine wakwa na nie ndi thiine waku ona umagie thiine witu nigetha kirindi gia guku thi gitikie ati niwe wandekirie koguo ruri rwakurania turia Jesu tubatie gukorwo twi kindu kimwe koguo undu uyu wa kwirwa ati uhoro ucio taru no kwirwa ati urathi ucio wa Ezekieli no wahingire ni kuhenio tondu tubatie gukorwo twi kindu kimwe na Jesu na ona hara jere Ezekieli ikira yani Zefania akira tarauga atiriri andu othe magatuika kindu kimwe ko uhoro ucio kihinga andu othe gutire kuhitukana ugithi kanitha gutire kuhitukana ugithi muthigiti gutire kuhitukana ugithi thingira gutire mundu na ngai wake ni ithuothe ngai umwe tondu riu ni kuri thina ugukora atiriri nie kuhuthira mithaiga ngiendi agatuka gakwa ni ndire na thina ati uni ndire thina no we ku ni uri thina no ni ngwenda girindo no ni ndakugia nona taru handu ndaikara haha oguo hedagio ndika endagwo cuba ya mai ndika hendagio 550 cuba ya mai maria mathambitie maiti 550 liter andu biashara ciaingihire mai macio ukora mundu rucini agita biashara-ini hare barabara nduka-ini uguo kiminjaminjaga kirite ki